Thibitari-inĩ munene wa Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Jesse Nyaga wa cira wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩ kwaramũkĩra ũrigitani thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera thutha wa ngero ĩrĩa aratũngirwo nĩ mũingĩ ũraihũirwo nĩ matũkũya thutha wa kũhũrwo na gũcinwo na betũrũ. Kũringana na Wachira, arahetwo wĩra wa gũkua thumu kuma Kĩangai nginya Thũngũri, na thutha wa gũtiriha wĩra ũcio arĩ gwake mũciĩ arahobanirwo nĩ mũingĩ na kũnyuithio betũrũ, ĩyo ĩngĩ araitĩrĩrio, arahũrwo na aramundio mwaki, gũkĩrĩkana ũrĩa ũramũhete wĩra ũcio arekũagĩra Wachira nĩ aiya thimũ. Ni watu wa boda, watu wa Githurai sasa na Wanyawanga na chana miraa huko, marafiki wangu hadi wao wote wakakuja wakaingililia, imagine. Wakaendelea kunipiga without any reason, hadi wataki kujua ni nini kinaendelea, tu wanaingilia vita, bora yake waingililie. Papo hapo wakaanza kunimwagilia petroli. Kwanza mara ya kwanza wakaniambia nifungue mdomo, wakanimwagilia hadi wa leo bado nasikia tumbo inaniletea shida. Sana sana petroli upande ile walimwagilia nyingi ni side ya mgongo. Alafu tena walikuwa wamenifunga mikono huku nyuma na kamba ya trouser yangu. Kuna trouser nilikuwa nimevaa, sasa hiyo kamba ndo walitumia kunifunga nyuma mikono. Huko sasa sana ndo walikuwa wamemwagilia petroleum. Sasa wakaniakisha. Ona kũrĩ ũguo, kũrerĩkana nĩ ndeto maabitha wathani wa matũra marahingĩire ritho, na rĩu arĩ moko-inĩ ma arigitani arĩa marathiĩ na mbere na kũmũrigita. Akĩingĩra thibitarĩ-rĩ, arĩ na ruo rũingĩ mũno nginya mũndũ kũmũrora wamũroraga ũguo kona tarĩ we ũraigua ruo, tondũ arĩ na ruo rũingĩ mũno, mũndũ ona atakĩhotaga gũkirĩrĩria kũmũrora ndagĩka igĩrĩ nĩ ruo rũrĩa arĩ naruo. Arĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ na mwĩhoko wa kũnyihanyihĩrwo nĩ ruo, bamĩrĩ yake nĩ ĩreganĩte na ndeto ya Wachira kũiya thimũ, ĩkiuga nĩ ĩrenda kĩhoto gĩake gĩkĩrĩrwo. The fraternity ya Kirugu ya Level 4 Hospital nĩ matũteithĩtie, tondũ mũrwaru ũyũ agĩũka arĩ na ruo rũingĩ mũno na ironda ciarĩ hĩu biũ, tondũ ona ndahotaga kũhwaria, ndahotaga nginya kũhuhia, na nĩ akoretwo arĩ moko-inĩ mao na magakorwo marĩ ũteithio mũnene harĩ we nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.